Ndũgamano ya kĩũteti nĩ thiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria mwena wa thirikari na arĩa mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na mangĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũrĩa ũtongoririe igongona rĩa mahoya mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega nĩoririe mabũrũri ma nanja kwaga kuoya na ũritũ mateta marĩa ODINGA akoretwo namo kũrĩ thirikari ya Kenya makĩria kuona maingĩ mamo nĩ mũgarũ na watho na matingĩkinyanĩra. For 2.5 hours yeye kwa huo mkutano akiwa na wenzake wakazungumuza na wakasema sava ifunguliwe, simamisha recruitment ya IBC, rudisha wale wameresign peke yao. Kwa huo mkutano wa mabalozi hakuzungumzia bei ya unga. We want to urge the international community, please ignore that old man. Now that you know him, much as he had misled you before, now you know him. He's just a man who has gotten whatever he wants through violence and anarchy. And now that he's exposed, that sorts out the matter. Leave him to us. We'll sort out the other issues with him locally here. Mũthenya wa ira ODINGA arokereire bũrũri wa Amerika bũrũri-inĩ akiuga mendekithia marĩa maheire hĩndĩ ya mĩario nake nĩyo hinga. Akiuga no nginya kĩhoto gĩkinyanĩrio mbere ya ũthii wa na mbere ũndũ ũrĩa atongoria a thirikari maugĩte nĩyo hinga ODINGA arĩ naguo harĩ mateta maya make. America is the world's largest democracy. It is insulting to the American government for Raila Odinga to ask them to help him undermine democracy in Kenya. It's not possible. Unakasirika na mabalozi because walikuambia Jumapili, walikuambia kwamba you have no case. That is what they told you. And if I'm cheating, you stand somewhere and swear. There is no problem talking, but Honorable Raila Odinga, you must recognize the legitimacy of President William Ruto's government before we sit down to talk. If you say we are illegitimate, then we have no business talking to you. Atongoria ya ningĩ nĩ mokereire mĩrũrũngano ĩno ya Azimio makiuga ĩtuĩkĩte ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ mũingĩ. Ũmũthĩ makĩruta mũkana wa kũng'ethanĩrwo kĩwatho kwa arĩa othe marĩ nyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ. Raila, Orengo, and our other people whom we worked with before. Your credentials on democracy are going up in flames. What you are pursuing now is not democracy. What you are pursuing now is anarchy. The government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law. I'm just giving that caution to those not gonna be business as usual. It cannot happen, and it will not happen because it is wrong, it's unacceptable. Atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na rĩrĩa rĩkũharĩirio nĩ makanitha makĩria ma 40 thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.